Rugendo rwa mĩraa ĩno rũkinyire haha thutha wa ikari mauma na marakara na matũkũ ya gũtharĩkĩra na gũcina ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mĩraa ĩno. Thĩna ũtumũkire rĩrĩa ngari ya mĩraa ĩringire mwanake ũrĩa ũkoragwo arĩ nurse na kũmũraga hau. Mĩtino ya barabara nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehwo nĩ ngari cia mĩraa na nĩ itororoketie na matigwĩtĩkĩra andũ ao makuaga mĩtino-inĩ ĩno rĩngĩ. Rĩu tũrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ ngari cia mĩraa ikavetũkaga kana nĩ andũ kana nĩ cingĩ cia kawaida? Borithi iciũragia. Aciari nao maugĩte rĩrĩa ciana ciauma rũcinĩ igĩthiĩ thukuru maikaraga na hahũ matarĩ na ũma kana nĩ igũcoka mĩciĩ kana onacio nĩ ikũringwo nĩ ngari ici cia mĩraa iria ikoragwo igĩthiĩ na ikĩro inene. Tugekira mbambu barabara no yothe kuma ya Embu na matigagua mbambu nginya ciana cito cia cukuru ikekeruka mĩena ĩno ĩngĩ ikithia kĩarugare na kũkũ kũngĩ cioka cikonetwe. Mathiĩte na mbere na kuga nĩ mageretie gwĩkĩra bumps barabara-inĩ no mĩtino ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũhanĩka. Ona kũhana ũguo, OCPD wa Mwea nĩ orĩtie ahũthĩri a barabara marũmagĩrĩre mawatho ma barabara ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩtino. Ningetoa mwito kwa watu ya miraa na Muguga, wao wanafuata traffic rules wakati wanaendesha magari yao, wasiendeshe magari ile kuhatarisha maisha ya watu wengine. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo World Health Organization, andũ makĩria ma 3,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩtino ya barabara. OCPD ũyũ wa Mwea nĩ ũrĩtie andũ matige kuoya watho moko-inĩ mao rĩrĩa ciĩko itaramakenia ciatabanio. Ningeomba wananchi, kama inatokea ajali kwa barabara, msichukue sheria mkononi mwenu, na ile mtu tutapata kama tutakijua ni nani pia atachukuliwa hatua na atapelekwa kotini. Ũthuthuria igũrũ rĩa gĩko kĩu nĩ wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.